Na ngoro ya mutumia uria mwana wake tuwe wetereire guitwo ni thirikari ya bururi ungi. Ngai witũ ti kwenda twendaga, na arĩ korwo no wĩiguĩre mũirĩtu ũcio tha ũgarũre matua maku. Gũtirĩ mũndũ ũngiuma mũciĩ wa itonga akendie ndawa. Ngai nĩ thĩna ũtũrutaga gwitũ, nĩ thĩna ũtwamũranagia na andũ aitũ. Ĩ rĩu hihi meciria-inĩ make, ĩ hihi rĩu ngoro-inĩ yake matarania aririkana nĩ kwao gũtarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa, akĩoya matua mekũmũiga hatĩka-inĩ hihi nĩ ũndũ wa ciana iria ciarĩte. Kaĩ Ngai ũtangĩringa tu kĩama kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũigue ũndũ ũngĩ. Kaĩ Ngai ũtangĩmũiguĩra tha, tondũ ona amwe aitũ Ngai tiga wanatũteithia tũngĩanekora tawe. Kaĩ Ngai ũtangĩigua tha tu, ko ũtangĩgarũra itua tu ũrore mũirĩtu ũcio na tha. Ngai witũ korwo e hakuhĩ twathiĩ, korwo twĩna ũhoti tweka. Ngai witũ ko ũtangĩringa itu, Ngai ũringwo nĩ tha tu. Ngai witũ no ũringwo nĩ tha ũcenjie mũirĩtu ũcio ndagaitwo hatĩka-inĩ imwe. Mwathani tũgeragĩra tũgĩetha gĩa kũrĩa, ona ithuĩ tũngĩanakuĩra kuo. Kaĩ Ngai ũtangĩririkana maithori na ruo rwa nyina. Ngai witũ tu ũgarũre itua. Na githĩ ndwagiririe Petero oragwo etereire gũitwo, ũkĩmũruta njera na ũkĩmũtongoria. Ngai witũ kĩama ta kĩu no ũringe ona ũmũthĩ. Na githĩ ndwagiririe ndungata ciarĩ ho Ngai, ona mũtumia wanyitĩtwo agĩtharia ũkiuga ndakoragwo, tha ciaku ikĩmũhonokia. Ngai ndagũthaitha kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ gitũ, Ngai nĩ wĩiguanagĩra tha tu, iguĩra mũirĩtu ũcio tha. Ngai ririkana twana twake nĩ tuoimagarire agĩthiĩ gwethera, o ta ũrĩa ona ithuĩ Ngai rĩmwe tũkĩraga na ũtukũ tũgekĩra mĩtũrĩre itũ hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa ciana citũ. Ngai garũra itua rĩaku twagũthaitha. Nĩ tũramenya mathaa matigarĩte o manini, no we nĩ ũririkanaga kũringa kĩama ũkariganĩrwo nĩ mahinda. Ngai wũi ko ũtangĩigua tha tu. Ngai igua tha tu, igua tha tu. Mwathani nĩ ũrĩ tha. Ngai witũ korwo twĩ hinya twateithia, na nĩ ũĩ nĩ tũgĩaga wendo wa gũteithia, but this is beyond our capacity, this is beyond what we can do. Ngai witũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda mwana wake oragwo. Ko ũtangĩigua tha tu, Ngai ũhanyũke harĩa nyina atangĩkinya. Ko ũtangĩigua tha ũhanyũke harĩa thirikari ĩno ĩtangĩkinya. Ko ũtangĩigua tha tu ũhanyũke harĩa tũtangĩhota gũthiĩ. Ũcio nĩ nyina wa mũndũ wetereire kũragwo akĩmethera. Ũcio nĩ mwarĩ wa nyina na mũndũ na rĩngĩ arathiĩte nĩgetha ithe na nyina maikare wega, arekora ũru-inĩ. Ngai ko ũtangĩnjigua tu, na nĩ wĩiguaga, ko ũtangĩthaithĩka tu Mwathani tũigue riboti ya mwanya mathaa make ma gũitwo. Ngai tũigue nĩguo wahonokania mathaa make ma kũrutwo muoyo, tũigue nĩguo wamũtũria, tondũ we nĩwe ũtũranagia muoyo. Ngai igua tha tu. Gitĩra muoyo ũcio Ngai, muhe ihinda rĩngĩ. Give her another chance. Give her another chance. Ndũmũhe mweke ũngĩ Ngai. Atũreraga andũ. Nĩ kũrĩ Ngai warũgamirie maũndũ akĩmũhotanĩra. Kaĩ Ngai ũtangĩnjigua tu, ũgarũre itua rĩaku. Mũteithie tu Ngai witũ. Karĩ andũ aigana Mwathani maneka maũndũ moru no kamahe mweke ũngĩ. Karĩ andũ aigana Ngai manakũhĩtĩria, Ngai no kamahe ihinda rĩngĩ. May you give that daughter of you another chance. Mwe ihinda rĩngĩ Ngai witũ. Ririkana aciari ake Mwathani me Murang'a. Ririkana ciana ciake Ngai iria itahithĩtwo kũmenya ũndũ ũyũ tondũ wĩihũire guothe thĩinĩ wa thĩ. Ngai nĩ ruo mũndũ akĩigua atĩ mami wao nĩ arĩũragwo akĩmethera. Ngai riganĩrwo tu, mũhe mweke ũngĩ. Wĩhia wake Ngai nĩ ũhumbĩrwo nĩ wendo waku. Wĩhia wake nĩ ũhumbĩrwo nĩ wendo waku. Ngai mũhe ihinda rĩngĩ. Guoko-inĩ gwaku Ngai ũndirikane, Ngai ũndirikane, Ngai ũndirikane guoko-inĩ gwa Ngai ũndirikane, Ngai ũndirikane, Ngai ũndirikane guoko-inĩ gwa Ngai ũndeithie rĩu Ngai ũndeithie rĩu Ngai ũndeithie rĩu guoko-inĩ gwa Ngai honokia rĩu Ngai. Mai kana gakwa ndakwendete, ndamũrerire mũrĩ erĩ. Ngai Ngai nĩ agũka na nowe ũkũrũgama ona kũngĩũka marĩkũ na marĩkũ, Ngai no agũka na nĩ mangĩkorwo ũndũ ũcio ndwaũĩ, Ngai akũiguĩre tha. Nĩ itũũra rĩa Karikwe wĩthaga Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa tũcerete mũciĩ kwa nyina wa Margaret Nduta, mũirĩtu ũrĩa wanyitĩirwo bũrũri-inĩ wa Vietnam thutha wake kwĩrĩkana nĩ akuĩte ndawa cia kũrebia na thutha wake gũtwarwo igoti-inĩ rĩa bũrũri ũcio agĩtuĩrwo kĩnyongo kana gũitwo. Tondũ ndĩrona mbica yake ngona mwana wakwa ndena rũciũ rwake, rũciũ rwake rĩ nĩ Ngai na inyuĩ mũngĩnyitĩrĩra. Kũringana na mami wao Purity Wangari Macharia, arauga Margaret akiuma bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ acukĩire mabũrũri matiganĩte arĩ hamwe na bũrũri wa Ethiopia angĩgakinya bũrũri-inĩ wa Vietnam. Arĩkinya Kenya e mũgima, ndĩmuone ũguo ndĩmũhĩmbĩrie. Nĩ Ngai baba, ingĩkena mũno. Ona tonio na andũ a matũũra. Yes, yes, ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Kikuyu Online Media, tũmũnyite ũgeni gũkũ ceceni citũ o kũrĩa ũrerorera ũrĩ, tũkũnyite ũgeni mũno mũno mũno, na tũcerete gũkũ mwena wa Kĩharũ, gũkũ gwĩtagwo nĩ Wĩithaga, Wĩithaga, tũcerete gũkũ, atĩ Karikwe, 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 Karikwe nĩ gĩcagi. Tũcerete gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na mamu haha. Nĩ akoretwo akĩ trend mũno kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na nginya kũrĩa news-inĩ nĩ tũmuonete nĩ ũndũ wa mũirĩtu wake ũrĩa akorirwo agĩ travel, na agĩcoka kũnyitĩrwo airport, athiĩte wĩra, na gũgĩtuĩka ena akuĩte ndawa cia kũrebia, na hau nĩho atwarirwo igoti-inĩ na gũgĩgĩtuĩka atĩ nĩ akũragwo, kũringana na watho wa bũrũri ũcio. Na nĩkĩo twacera gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na mamu, akorwo agĩtwĩra ũrĩa maũndũ mathire na mbere kana ũrĩa kwahanĩkire nĩgetha tũkinye hau. Na nĩkĩo twacera mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ. No nyende tũmũnyite ũgeni akorwo agĩtũgeithia, tũkorwo tũkĩaranĩria nake. Ndũgathiĩ ũrĩa mĩtambo. Karibu sana mamu. Ngwendaga kwamba kũgĩra ngaci. Nyambĩrĩrie njuge mũrĩega. Na ongerere thauti hanini. Mũrĩega. Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Purity Wangari Macharia, na ndĩ mũtumia mũrekere mehia make nĩ Mwathani. Ndatigirwo, ndarĩ na mũthuri agĩkua 2022 May mweri 27. Kũrĩ mũthenya wa June tũkĩmũthika. Akĩndigĩra ciana inya, airĩtu ana. Wa mbere na wa kerĩ, agĩcoka akĩhe mahatha. Nĩmo rĩu Margaret Nduta Macharia na Rosemary Wambui Macharia. Rĩu ngĩtũra gĩikarĩte hĩndĩ ĩyo ithe ahurũka, tondũ ndarĩ handũ arĩ wĩra. Nĩ twathire na mbere na tũgĩikara nake gũkũ. Tũgĩikara ona andũ a itũũra nĩ monaga ona tũgĩthiĩ kũrĩma ndũma-inĩ nake akuĩte kĩondo ta mũtumia. Rĩrĩa twaikarire nĩrĩo acokire akĩambĩrĩria gwĩciria ũrĩa angĩthiĩ gwetha wĩra. Rĩrĩa acokire athiĩ akĩona ũrĩa angĩthiĩ njĩra thĩ cia na nja. Hau rĩu nĩho agĩkire na akĩnjĩra, mami ndona no ũthiĩ thĩ cia na nja na ũhe kĩbandĩ gĩaku. Na niĩ ngĩmũhe. Ngĩmwĩra, Nduta, noguo mũratigirwo nĩ baba wanyu rĩ, mũikare mwĩmenyereire. Akĩnjĩra mami nĩ ũĩ ona ithuĩ tũrĩ etigĩri Ngai, tondũ nĩ ma tũmarerete na njĩra ya ũkristiano, nĩo mathakaga nginya mĩthako Sunday-inĩ. Tiga nĩ harĩa mũndũ akiumagaraga arĩkia cukuru agagĩthiĩ kwĩyethera. Rĩu hau magĩthiĩ na kũu, rĩu hĩndĩ wagĩthiĩ nĩ akĩambĩrĩirie process ĩyo na magakĩhũrĩra makanjĩra. Rĩu nĩrĩo ndacokire kũrĩ July ngĩrwo ona nĩ egũthiĩ. Ngĩkĩmwĩra ũgĩthiĩ na ũgĩthiĩ wega, tondũ ndiagĩciririe nĩ ũndũ angĩthiĩ anyitane na maũndũ moru. No rĩu rĩrĩa agĩthiĩ, rĩu ndakĩrwo ũguo rĩ, ngĩkĩmwĩra, makĩnjĩra na ũkĩnyendithĩrie wendi mwega thiĩ na thayũ. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na thĩna, ndĩna ngoro theru, tondũ gũkĩrĩ ona andũ angĩ nyonaga magĩthiĩ. Nĩrĩo agĩthire. Agĩthiĩ na nĩũĩ nĩmagĩkinyĩtie nginya mĩaka 37 maraikaire o kũu. Agĩgĩtiga ũyũ ũngĩ. Rĩu rĩ, handũ ha kũhũrĩra arĩa angĩ tondũ maikaraga o nyũmba ĩmwe nake, ũrĩa wĩna wĩra rĩu nĩwe ũramatha, nake ũyũ ũngĩ agagĩkaga tũũndũ o ũguo twa mũciĩ twao. Na makanjĩra niĩ ndirĩ ndona, although mũndũ nĩakĩonaga kebarũa hau na hau, agagĩthiĩ akaruta agacoka. No rĩu ti wĩra angĩakiugire mũrũme, ũrĩa ũngĩ nĩwe warĩ handũ kawĩra. Rĩu nĩrĩo akiumagara agĩthiĩ, nĩahũrĩire mwarĩ wa nyina, akĩmwĩra nĩndakinya Ethiopia. Tondũ mwarĩ wa nyina amanjĩrire atĩ marerwo atĩ marathiĩ gũikaria andũ akũrũ, ndorangia. Athiĩ Ethiopia rĩ, tirio agĩcokire ningĩ atĩ akĩmũhũrĩra, athiĩ atĩ ndege yamũcokire ĩkĩmũtwara Qatar, tondũ kũu nĩmaikarire anga ciumia igĩrĩ. Rĩu kuma Qatar rĩ, tirio ningĩ ndege anga yacereirwo, no niĩ nĩ kũigua nao atĩ yathiĩ kũu Vietnam nĩkuo rĩu yarũgamĩire. Rĩu niĩ gwakinya hau rĩ, atĩ nĩahũrĩire mwarĩ wa nyina, no rĩu nĩ mwarĩ wa nyina ithuĩ ũratũhe rũgano. Agĩkĩmwĩra rũgendo rũu, ndaheana rũgendo rũrĩa amwĩrire ũrĩa athire. Agĩcoka agĩkĩmwĩra Wambũi witũ nĩ ũguo, rĩu nĩ ũguo nĩndakinya. Rĩu niĩ hau ndingĩhota kũheana makĩria ya ũguo, Tondũ korwo nĩwe no aheane. Niĩ no gũkĩmũthaitha. Na mũtinakĩnjĩra mũrĩ a station ĩrĩkũ nĩgetha ngĩcokerie station ĩyo ngatho. Ĩĩ. Nĩtũgũkwĩra. Rĩu niĩ no gũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũka gũkũ kwenda kũnyitĩra nĩ ũndũ wa mwana ũcio wakwa. Tondũ rĩu kũrĩ mũthenya wa Friday nĩrĩo owe Wambũi ũcio ahũrĩirwo nĩ madamu atĩ mũratawe. Akĩmwĩra, Wambũi nĩ ũrorete mĩtandao-inĩ? Akĩmwĩra aca. Atĩ akĩmwĩra nĩ ũrona niĩ nĩ ndona Magi mĩtandao-inĩ tondũ rĩu hwaĩ-inĩ maikarĩte mũno. Akĩmwĩra ũrĩ ona. Nake akĩremwo nĩ kũhingũra. Rĩu ena ruo rũingĩ mũno nĩ ũĩ mahatha mau ũrĩa manyitanĩte. Akĩhũrĩra ũ ona gũtigana kwao ona sister ciake nĩ irigagwo matigana atĩa we ũkorwo hau nani haha. Akĩmũhũrĩra mwarĩ wa nyina wĩtagwo Jane Wangari Macharia. Akĩmwĩra Jane, nĩ waigua cia Magi? Ndĩraigua aroneka mĩtandao-inĩ na ndatarĩirio. Akĩmwĩra niĩ nĩ ngũhingũrĩte nĩ ndona ĩ. No niĩ rĩ, ngwendaga gũkũhũrĩra. Rĩu kuma hau rĩ, nani rĩ, twarĩ na mathiko na haha. Oka hwaĩ-inĩ kũrĩkia mawĩra na gũthambia indo nĩrĩo ndokire haha twĩna mũtumia ũngĩ. Nĩrĩo rĩu ndahũragĩrwo ngĩheo. Na ngĩrwo nĩ Wambũi. Mami ndagũthaitha ndũkarĩre angĩkorwo naniĩ rĩ, nĩ ndanjĩrire nĩ arĩrire no anjĩrire nĩ nyũmĩrĩirie. Na amenya mathĩna marĩa ngereire onani. Tondũ nĩ arakoretwo agĩa na mũthuri ũcio athiĩ. Koguo rĩu nyũmba yao nĩ athamire ĩrĩa marĩ, agĩthiĩ yake rĩu akĩgĩthiĩ kwĩ mũthuri. Mam, ũgũtũtwarithia o kahora nĩgetha mwĩroreri akorwo akĩnyita wega ũrĩa maũndũ macio mahana. No ũtwerethere atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa athire rĩ, nginya ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩigana atĩa na aumire Kenya mũthenya ũrĩkũ kana rĩ? Niĩ rĩu mũthenya ndingĩhota kũririkana, rĩu maratathi make nĩmo mangĩonania. Niĩ ndingĩhota kũririkana nĩ mũthenya ũrĩkũ, no nĩ njũĩ nĩ July. Tondũ rĩu nderwo nĩ athiĩ rĩ, no ithuĩ tũrĩ aciari rĩu nĩndambĩrĩria kũrĩma na gwĩka atĩa, ndigũtinda hau ngĩmaka nĩ date cigana. Ĩĩ rĩu angĩũka, nĩwe ũngĩmũnengere maũndũ make mothe. Koguo akiuma gũkũ ndathire direct kũu, ambire agĩthiĩ kũndũ kũngĩ. Auma gũkũ Kenya. Ĩĩ atĩ athiĩ. Akiuma gũkũ mũciĩ rĩu. Auma mũciĩ rĩ, ndagĩthire rĩu tiria agĩthiaga kwambĩrĩria maũndũ mau. Na kũrĩ hĩndĩ aumaga gũkũ akanjĩra nĩ ndahũrĩrwo kuma wabici ĩrĩa ĩrenda gũtwara andũ na akandiga. Ona rĩngĩ tũgakorwo tuma ndũma-inĩ nake tondũ nĩ ahũrĩrwo ngemwenjangĩra tũtũma agoka agathiĩ na kĩbathi kĩgeraga ha 11 agagĩthiĩ. Agĩcoka ningĩ gũka gũgĩkinya rũciũ rĩ, ningĩ agagĩcoka. Ĩĩ. Ĩĩ. Wamũiria ndeto ĩno ĩkoretwo yumũkanĩte rĩ, nĩ mũkoretwo mwaranĩirie na Magi agakwĩra hihi he maũndũ akoretwo akĩgerera? Niĩ ti niĩ arĩirie, ona ndarĩirie nginya mwarĩ wa nyina tondũ mwarĩ wa nyina ndĩramwĩra nĩwe ũngĩhota kũheana ndeto wega, tondũ ona hĩndĩ wamwarĩria rĩ, amwĩra nĩ ũguo rĩ, njiguaga akiuga atĩ ndarĩ hĩndĩ ĩngĩ marĩ maranĩria. Itoĩ kana amwĩrire nĩ ũguo kana amwĩrire nĩ akinya. Ĩĩ. Ĩĩ. Haya, koguo kuma rĩrĩa aumire gũkũ Nairobi mũtirĩ mwaria rĩngĩ, kuma rĩrĩa aumire gũkũ mũciĩ mũtirĩ mwaria rĩngĩ nginya? Niĩ tũtirĩ twaria nake na gũtirĩ sister ĩngĩ marĩ maria nake tiga ũcio mahatha wake. Haya, maũndũ maya rĩrĩa maumĩrire rĩ, we apart from kwĩrwo nĩ andũ rĩ, we nĩ wonire TV-inĩ na hasa ũreciria nĩkĩ gĩathire ũru? Niĩ ndionete TV-inĩ, no nĩ ndĩraigua atĩ tondũ niĩ ona TV kũrĩa ndĩrarĩ ningĩ gwitũ kũrĩa mami ahurũkĩte rĩ, thitima nĩ irorĩte. Koguo gũtirĩ kĩndũ tũronaga, tũronaga na matawa. Rĩu koguo niĩ no kũigua ndĩraigua andũ makiuga, no ngĩrora ũrĩa andũ maranjĩra rĩ, atĩ gwathiĩ nĩ onirwo na drugs iria niĩ itakĩũĩ nĩ kũigua, icio ciothe niĩ nĩ kũigua. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ niĩ ona thimũ yakwa rĩ, nĩ mwakĩona nĩ karĩkũ. Koguo niĩ ona ti kuonera thimũ-inĩ yakwa no nyonirio rĩu nĩ rika rĩanyu. Ĩĩ. Na documents cia Magi cia gũthiĩ rĩ, ciandĩkĩtwo haca arathiĩ bũrũri ũrĩkũ? Niĩ ona ndingĩhota kũheana nĩ ũrĩkũ. Ndingĩhota kũheana. Rĩu ndĩramwĩra ũcio nĩwe ũgũka kũmũhe ũrĩa mũkũnyitithania ũhoro wega. Nĩgetha amwĩre kũrĩa athiaga, na ũrĩa aumire gũkũ, tondũ nĩwe marĩ nake, No niĩ ndingĩhota kũheana. Ĩĩ. Wow. Thank you very much, ma'am. Ngwĩciria tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na no tũgweterera sister yake nĩgetha akorwo agĩtũhe ũhoro ũcio wega. Ma'am, no nyende ta rĩngĩ warĩrie thirikari haha, andũ arĩa nginya atongoria aku, tondũ nĩ njũĩ me gũkũ na nĩ makuona video ici, ũmarĩrie ũrĩa ũngĩenda magũteithie. Rĩu niĩ ndĩ mũtumia wa ndigwa rĩ, na ciana icio ndatigĩirwo ndĩragĩtigĩirwo irĩ nene, gũtirĩ mũndũ ũtarakĩrĩ na mĩaka ya kwĩyethera rĩ, niĩ no ndĩmũhoe thĩinĩ wa Mwathani, tondũ ona inyuĩ no mũrona gĩkayo kĩa mũciari kĩrĩa akoragwo nakĩo rĩrĩa atarĩ na mwana wake ũrĩa enyitĩire kuma rĩrĩa aheirwo, tondũ nĩ mũĩ mũndũ arutagia kwenda mwana kuma rĩrĩa arĩ nda-inĩ, akaigua arĩ kĩndũ arĩgĩa, ũcoke ũnyite ciana igĩrĩ cia mahatha na ũrere na igimare. Ngai njiguĩra tha, kĩrĩa njiguĩra tha anene atongoria a bũrũri ũyũ, kuma president nginya mũnini wake, ona aya aitũ othe, ona mambunge a makaũntĩ mangĩ, na arĩa a kaũntĩ ĩno itũ ya Murang'a, gavana Irũngũ Kang'ata, ona MP witũ Ndĩndĩ, ona ũyũ ũngĩ tũgwĩta Nyũtũ senator, inyuothe, ona thirikari ĩno ĩrĩ gũkũ matũra-inĩ thĩ, tũkĩririkanaga cibũ na maheadmen, please please, njiguĩrai tha, tondũ ndĩ hatĩka-inĩ, tondũ rĩrĩ nĩ ngũkĩoya rũgendo thaa ici thiĩ ngere mwana wakwa harĩa arĩ, tondũ ndĩrona mbica yake ngona mwana wakwa ndena rũciũ rwake, rũciũ rwake rĩ nĩ Ngai na inyuĩ mũngĩnyitĩrĩra. Pole sana. Maithori mau ndĩrarĩra, Ngai rĩ, njiguĩrai tha, tondũ rĩrĩ Ngai, tondũ korwo nĩ ndoĩ no gũthiĩ kĩũndũ ta kĩu, o hĩndĩ ĩyo nĩ ingĩarũgamirie njuge ndagathiĩ. Njiguĩrai tha. Niĩ ndirĩ ũndũ ingiuga no kũmũhoya. Pole sana, ma'am. Mwĩroreri, toguo ũrakĩigua nĩ ũhoro wa ruo mũno rĩrĩa ũrerete ciana na rĩrĩa ciaigana cianeneha, mũndũ akiumagara athiĩ eyethere agacemania na ũndũ ta ũcio mũrakĩona ũgĩ trend kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na ngwĩciria tũgweterera sister yake nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nake, tondũ tũrerwo nginya ena maratathi macio ma sister ũcio wake, nĩgetha tũtarĩrie ũhoro wa thabarĩ ĩyo wega, mũndũ ũgwĩtwo Nelly. Wamũiria twaranĩirie nao rĩ, no nyende kũria, mam, hihi thutha wa ndeto ĩno gũkorwo yumũkanĩte rĩ, nĩ ũgereirie kwaranĩria na arata arĩa makorirwo magĩ connect Magi na wĩra kana nginya agents a kũrĩa agĩthire? Rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩmũhe rũgano rũu rĩ, no mwarĩ wa nyina ũcio wa Mbui, tondũ nĩwe ũĩ kana anahũra thimũ, no ananjĩra anahũra akerwo meterere, gweterera ataramenya nĩ kũu. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrona atĩ gweterera kũu, na akatũhũrĩra agatwĩra tũhoei nĩ tondũ Magi witũ no arĩgĩũka. Rĩu nĩ wona rĩu rĩrĩa arathiĩ kũnina mĩaka 2 nĩrĩo marakĩrehe ũhoro ũcio. Ĩĩ, na agakĩragwo kũrĩa angĩ mathiaga magakira magacoka. Ũndũ ũyũ nĩ kĩriga na ithuĩ, tondũ ithuĩ ona ciana ici gũtirĩ mũndũ ũrĩ weciria gũthiĩ, ona nĩ maugaga, ona ũkaigua makĩria debate me gũkũ ta thigũkũ, makauga niĩ kaĩ niĩ ndikwenda gũthiĩ kũu kũrathio ĩ, ndikĩũĩ nĩkĩ kĩamũnyitire thayo akĩororoa, na tondũ nĩ mũndũ mũgima ndingĩahotire kũmwĩra ndũgathiĩ, tondũ nĩ arerirĩria, tondũ nĩ arona angĩ marathiĩ. Ĩĩ. Mam, cira nĩ woyaga ihinda iraihu. Hihi Magi ndanageria, ndarĩ ageria kwaranĩria nawe ta rĩngĩ kuma rĩrĩa anyitirwo nĩgetha nginya hakinye handũ harĩa aratuĩrwo? Gũtirĩ mũndũ marĩ maranĩria, ona mwarĩ wa nyina ndarĩ atwĩra marĩ maranĩria, no nĩ ndĩramũragia, no nĩ mũhũranagĩra na mwarĩ wa nyũkwa? Akanjĩra niĩ tũtirĩ twaria rĩngĩ, mami, niĩ no na nĩ ndĩraigua ũkĩhe stress rĩrĩa ũranjĩra itarona Magi witũ. Rĩu niĩ ngakĩhorera. Nelly, tũkĩrĩkĩrĩria, Ũngĩenda kwĩra Magi atĩa? Niĩ no njĩrire Magi, kana gakwa, ndakwendete, ndamũrerire mũrĩ erĩ. Ngai, Ngai nĩ agũka na nowe ũkũrũgama, ona kũngĩũka marĩkũ na marĩkũ, Ngai no agũka. Na nĩ mangĩkorwo ũndũ ũcio ndwaũĩ, Ngai akũiguĩre tha, tondũ nĩwe wĩna kĩhoto kĩa mũico. Ithuĩ no kuga tũrauga, no Ngai nĩ njũĩ ũrũgamĩte kuo na rũhiũ rwa njora, ũrũgamĩte na itimũ, na ũndigicĩrie mwana ũcio na thakame yaku ya gatũrũme. Arĩkinya Kenya e mũgima, ndĩmuone ũguo ndĩmũhĩmbĩrie. Ĩ Ngai baba, ingĩkena mũno, ona to niĩ ona andũ a matũra no makene, tondũ ona ngĩrera mwana ciana icio no moĩ, ona makenete nĩ ndagĩa tũmahatha. Na rĩu Ngai rĩ, nĩ moĩ ndĩmarerete na thĩna, onao nĩ moĩ ũguo tũtingĩahotire kwandĩka mũndũ. Magĩcokete kuona mwana ũyũ nĩ athiĩ rĩ, onao matiraigua nĩ morĩirwo. O ũrĩa njũrĩirwo onao nĩ morĩirwo, tondũ othe gũtirĩ mũndũ ũtararĩra. Ĩĩ. Ngwĩciria tũkũrĩkĩrĩria hau, Nelly, na no wega ngũririkanie mwĩroreri atĩ ũratwĩrorera gũkũ kũrĩa guothe ũratwĩrorera, gũkũ kwa Castro Media, Gĩkũyũ Flavor Media, Nelly Digital, na gũkũ kwa Mũrũri TV. Mũthiĩ na mbere na kũhoera family ĩno, na tũka hope thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩ chip in nĩgetha tũkorwo tũgĩteithĩrĩria Magi, tũkorwo tũkĩmenya nginya ũhoro ũcio makĩria. Nĩ njũĩ thirikari ĩngĩingĩrĩra ũhoro ũyũ, kĩhoto nĩ gĩkuoneka na mũirĩtu akorwo agĩcoka bũrũri witũ wa Kenya. Niĩ njĩtagwo Timo Castro na tuma na mũruna wakwa. Na niĩ njĩtagwo Nelly Digital. Tũgũkorwo tũkĩaranĩria na aikari amwe ana kana nginya family members wa mũiria tũkoretwo tũkĩaranĩria na sister yake. Until ihinda rĩngĩ, stay tuned. Ũtwĩre wĩtagwo atĩa na ũrĩa ũhoro ũyũ ũragũkinyĩrĩire. Okay, niĩ njĩtagwo Alex Mũrumba na ndĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Karikwe. Gũkũ nĩ kĩharũ kwa Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro, na ndĩ neighbor wa family ĩno ya Margaret kana ya Purity. Na ũhoro ũyũ twaũmenyire through social media, tũkĩona online kwarĩtio ũhoro wa mũirĩtu witũ. Na hĩndĩ ĩrĩa tuonire mbica, tũkĩona nĩ kairĩtu tũĩ mũno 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 mũno. Twamenyire o tarĩki 6, tarĩki 8 nĩguo tuonire online, na tũkĩigua ngoro citũ ciainama mũno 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 nĩ kuona kairĩtu karĩa tũĩ na karĩa tũkoretwo tũĩ na maũndũ marĩa gatuĩrĩirwo. Tũkĩona hau hatirĩ na kĩhoto, tondũ tũtingĩkena kuona muoyo wa mũndũ mũnini ũgĩthiĩ. Ĩĩ. Ta rĩngĩ toguo ũĩ mũirĩtu ũgwĩtwo Margaret rĩ, nĩ mũirĩtu ũhana atĩa? Ũngĩerethera mĩtugo yake mũgĩkũra, agĩkũra gũkũ gĩcagi-inĩ, nĩ mũirĩtu ũkoretwo na mĩtugo ĩhana atĩa? Reke njuge Margaret nĩ kairĩtu gakũrũ kũngĩra, ũguo ndĩmũĩ e mũnene kũngĩra, na ndĩ kana kanini ndamuonaga agĩthiĩ kanitha harĩa wa ACK Emmanuel Church Wĩthaga, na ndakorire kana ga Sunday school, marĩ na twin sister matembeaga wega mũno mũno mũno. Koguo ndĩkoĩ kairĩtu kena mĩtugo mĩega na kairĩtu ũngĩendire gũtuĩka associated nako nĩ ũndũ wa mĩtugo yake na mĩikarĩre yake nginya agĩthoma, no akĩrĩ mbere yakwa hanini. Ĩĩ. Nelly. Haya, ihoya rĩanyu ta aikari a itũra rĩrĩ kũrĩ thirikari nĩ rĩrĩkũ? Twĩna request tũngĩenda gũikĩria thirikari, tondũ ũndũ wa mbere nĩ atĩ mbere ya njikĩtie request, nĩ ngwenda kuga ndĩna meciria ndĩragĩire namo, na meciria maingĩ mũno makoretwo makĩngia, tondũ mũndũ akiuma thĩinĩ wa bũrũri athiĩ thĩinĩ wa bũrũri ũngĩ nĩ akoragwo anyitĩtwo guoko, na kũringana na information ĩrĩa twĩnayo kuma kwĩ Wambui, twin sister yake, nĩ atĩ harĩ na agent wamũnyitĩte guoko wĩtagwo John, na kaira aume thĩinĩ wa Kenya akinye bũrũri wa Vietnam harĩ na karũgendo kanene, na nĩarĩ na stopover cigana ũna. No niĩ ndĩrakiraga ngarigwo, angĩkorwo gwakĩrĩ na ũhoro wa ndawa, ahotire atĩa kũhĩtũka station ya airport ya mbere ndananyitwo, ahĩtũke ya kerĩ ndananyitwo, ahĩtũke ya gatatũ ndananyitwo, kũrĩa arathiĩ gũkinya kwa mũico nĩkuo aranyitĩrwo? Na ngeciria maybe it was a setup kana yakĩrĩ kaũndũ gakĩrĩ gabange wega mũno. Na information ĩrĩa ĩngĩ tũragĩa nayo nĩ atĩ after gũkinya kũrĩa na after kũnyitwo, communication yake na agent wake noho yathirĩire. So we don't know whether it is a setup kana gwakĩrĩ atĩa, and that's why tũkwenda kũ request thirikari itũ from the administration to the executive othe magerie ũrĩa wothe mangĩhota gũtũteithĩria kairĩtu gaka, tondũ kũringana na ithuĩ tũĩ she is very very innocent, tondũ yarĩ her first flight, ndarĩ auma bũrũri wa Kenya, yarĩ rita rĩa mbere, koguo tũtingiuga atĩ akoretwo akĩrutwo wĩra wa ndawa, aca, tondũ yakĩrĩ thabarĩ yake ya mbere. Koguo thirikari mũtũteithie kuma he administration kwambata nginya kwĩ executive, kairĩtu kau kone justice na gacoke thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ona kaba goke gatuĩrwo gũkũ. No kũngĩgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo diplomatic ties na government to government talks, we know that kairĩtu nĩ egũtuĩka ga kũinũka bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Hihi nĩ mũgeretie gũkinyĩra agency ĩrĩa yamũtwarire kũu bũrũri ũcio nĩgetha makorwo makĩmwĩra hihi nĩkĩ gĩathire na mbere? Reke njuge agent ũrĩa wahũthĩkĩte hĩndĩ ĩyo na maranagĩria na twin sister yake, na after mũirĩtu kũnyitwo kũrĩa Vietnam, communication ya agent na sister yake yathirĩire hau. So reke tuge tũtihotete kũmũnyita, na twin sister yake no agĩtarĩrie makĩria tondũ no aheane nginya namba ya agent ũcio ĩrĩa ahũthagĩra, but as at now there was a communication breakdown. Wow. Thank you very much. Thank you mũno, na nĩtũgũthiĩ na mbere na kũhoera family ĩno nĩgetha kĩhoto gĩkorwo gĩkĩoneka. Thank you. Asante. Niĩ rĩ, niĩ nguga ciana icio tũcirete na ciana ciakwa, tondũ niĩ njũĩ ciana icio, mwana ũcio niĩ ndirĩ ndaigua ũru wake ona hanini, kũringana na tũmarerete tũmarerete me ciana njega, ciana iraruta wĩra, no rĩu mahinda maya nĩ twaigua tũhinyĩkĩrĩire nĩ ũndũ wa kũigua mwana ũcio kũrĩa arĩ, na kũigua atĩrĩrĩ, atĩ mwana ũcio athiaga gũcaria mwaramano, tondũ no mũhaka mwana akiumagara na akĩona harĩa agũteithĩkĩra no mũhaka eke atĩa, athiĩ ateithĩke. Rĩu mwana ũcio athiaga gũteithĩka, Ngai, no nĩ ũndũ nguga atĩa rĩu Ngai, niĩ nguga atĩrĩrĩ, twĩna anene aitũ arĩa twathurire, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩtũteithĩrĩria ũhoro wa mwana ũcio, tũkorwo ithuĩ tuonete acokete gũkũ Kenya, gũkũ tũmuonage, onokorwo no maũndũ marĩkũ kana marĩkũ ekĩte, ithuĩ tũmuone tũmuone ũguo, tondũ ona ũguo ũraigua ngĩhinyĩkĩrĩra rĩ, ĩ mami wao araigua atĩa, mami wao araigua atĩa, ĩ ndĩraigua hinyĩkĩrĩire biũ biũ biũ, ona nĩguo ndĩraigua hinyĩkĩrĩire, ona andũ aitũ nĩ maraigua mahinyĩkĩrĩire nĩ ũndũ wa mwana ũcio, ona ngwĩciria ũrĩa nĩ ona andũ ũrĩa mokĩte marĩ aingĩ, matiroka nĩkĩ, maroka nĩ ũndũ wa mwana ũcio ũrĩa twaigua tũhinyĩkĩrĩire itũra rĩrĩ ritũ. Koguo ithuĩ tũkũria anene aitũ atĩrĩrĩ, matũteithie o ũrĩa mahota, tuone mwana ũcio acokete gũkũ, na tũngĩigua tũkenete mũno, na tũigue twĩna thayũ, na tũigue tũiganĩire maũndũ-inĩ me mothe, tũngĩona acokete gũkũ. Na tondũ twamũthurire rĩ, kaĩ mũtangĩgeria ũrĩa mũngĩhota, mũtũrehere mwana ũcio gũkũ, mũtũteithĩrie biũ biũ biũ. Mwana ũcio nĩ wa ndigwa, mwana ũcio ndarĩ na ithe, ndarĩ na nyina, ena nyina, ta twĩre ithuĩ tũtigĩtwo ũguo rĩ, nĩ atĩa tũngĩhota? Mũtumia ũcio nĩ aigua ahinyĩkĩrĩire, na twaigua ithuĩ nĩ tũrona tũhinyĩkĩrĩire itũra rĩrĩ ritũ mũno mũno mũno. Koguo thirikari mũgerie gũtũteithia o harĩa mũndũ arĩ, ahutie o handũ hanini, tũigue atĩ ithuĩ nĩ tũiganĩire, mwana ũcio angĩcoka mũciĩ ũyũ. Thank you.